Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Gachagua, Kalonzo na Wamalwa gucemania. They know more of whatever is happening within themselves. They don't want the suspect to be taken to custody, and that's why you find them injuring our officers. It is sad. One officer is injured, and it is not acceptable. Afitha a borithi gutharikiro Kajiado mathiete kunyita mwikuiro wonyitani kia hinya. Ndena kimakoni undu ucio rire nkiweka no ankorerenke andu itukirugaya ni mekuguruka mothe mathire na ciana cia cukuru ituike na mikora tukoro cianire tweterire rucio igatuika binya witu tukoro tutina ciana cia rucio witu. Aikari a Kirinyaga kururungana magititie uhaguku wa ugitiri. Ni undu wa wagi wa mawira ri ngiora no huthire hakiri ciakwa na hingure kawira kariheaga irio. Na tafarira-ini ya Kenyu na Kenyu turamurika James Igisharu mwendi wa mboga na matunda Molo. Ni mwihoko wakwa ni watidia thayu gunyitogeni mwireri wa Inoro TV thiini wa mohoro maitu ma thaa 3 maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe cia thi magikumathiria ritwa riakwa Geteka wa Karura wanyutu nake mutawiri na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Tukiambiriria ni ati urugari wa uteti no thiete na mbere na gwakiriria atongoria magithi na mbere na gwibanga mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Umuthi uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni macemanite na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka rondomo na mutongoria wa kiama kia DAPK Eugene Wamalwa toria Geshimo Joseph aratariria. Thutha wa kwanirira ni aracaria arata angi na matanya ma guthondeka ngwataniro njeru uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni acemanite na Kalonzo Musyoka mutongoria wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Hamwe na maundu maria maririirie ni uria megukorwo makirutithania wira guthondeka ngwataniro mariririo horo wegie IEBC na mahutie ciĩgie Raila Odinga kurutithania wira nao thutha wa gutegiturwa KUC wona acokereria. Dalili cia Kalonzo na Wamalwa gucemania na kuruta wira hamwe na Rigathi wa Gachagua ciambiriirie kwiyonania riria Gachagua mahanire ta mambiriria kurekania na President William Ruto na muthia agiikio nja na itumi cia ati ndarateithia President wira-ini wake. Thutha wa Professor Kithure Kindiki kuoya ithenya ta munini wa president riu akoretwo muhari-ini wa mbere gukirira Gachagua na itemi-ini riu kugathiriria wira wa President William Ruto. Munipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake. Tindio? Because we cannot force issues. We can't force ourselves. Isn't it? Muingire thutha wa mucemanio uyu utigitwo kigeria kuihuriria maria meguka riri Gachagua augite ni agutangatha mbathi ria kahuthika thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Geshimo Joseph. Mubunge wa Juja George Koibori ni arekereirio na bodi ya shiringi 200,000 mbeca baribari thutha wake kuregana na thitango 6 iria iramukuruhania na kwigwatira maratathi ma githomo gia KCSE na university na njira ya Google. Gitonga wa Wambui wewe na ici. Thutha wa mubunge wa Juja George Koibori kumiriria heho tuko wa wakeri ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji. Kiroko kia wagatatu ni rio akinyire igoti-ini ria Kiambu guku agithitangirwo thitango 7. Koibori ni areganite na thitango 6 na iria iramukuruhania na kwigwatira maratathi ma githomo na njira ya Google maria ni hamwe na certificate ya KCSE oro hamwe na ya kurikia mathomo thukuru-ini wa JKUAT. Although you can amend your honor under the law, it doesn't mean you have to plead again. We have to know what is the status. And for purposes of Article 50, Your Honor, then the accused person has to be accorded an opportunity
to explain themselves. Thitango ya mugwanja nere athitangirwo gutira igoti-ini gatagata-ini ga tariki 29 mweri wa mugwanja nginyagia tariki 29 mweri wa kanana mwaka muhetuku itanyitwo ugatuo muthenya wa rucio thutha wa mawakiri ake kuga uyu ni cira muthiru na oho no mucoro wa wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kwenda Koimburi aimwo bodi. In the event the court dismisses my objection, that when the DPP comes to address you on the question of bail, that will be a crowd. Definitely. I can sit and bet my blast on. Muthenya wa rucio mucirithania mwana mkum kwa birwa atanyetwo gutwa itua ria kumuhe bodi oro hamwe na gutwithanio kinyaniru wa kiwatho wa thitango ya mugwanja neria tumurite wari mwari hindi ya giikaro giki. 22nd November 2021. Your did I lose to paragraph F? Just I think this is now too much, Your Honor. Just allow me. This is too much, Your Honor. Just allow me to make my No, submission. let the court rule. No. Maya mokite thutha wa Koimburi kunyitwo wa keri ni maabitha a DCI kumana na miario ati thirikari yahuthirire mbeca cia muingi bilioni 13 niguo kuhaka ma president a Afrika mehande thutha wa Raila Odinga. Ubori wa Koimburi wonekete kumuriukiria macira ma tene ona makiria riu agithitangirwo kwigwatira maratathi ma githomo na ngungo muthenya wa rucio maitho mothe makierekerio igoti-ini riri handu-ini ha Inoro TV kuma igoti-ini ria Kiambu tauni-ini ya Kiambu jetagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui. President William Ruto ni okiriire a Kenya aria makoretwo magithondeka mathekania nenda-ini na mĩeri yake agitaririe waki wa barabara ya kilomita 750 ya kuma Isiolo guthi nginya Mandela. Tabarĩra iria augite no nginya akinyanirie akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra ya gutambia thitima cia hinya wa riũa kaunti-ini ya rũgongo rwa bũrũri. President erite a Kenya handu ha itherũ rĩrĩ mabatie gukorwo magĩciria uria mekuhuthira mieke iria ikuhinguka kumana na waki wa barabara eno. Wangui wa Mwangi niwe wina ripoti ino. Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramu ikuje Gari ikuje Elwak. Mĩario ino ya President William Ruto agitariria kuria barabara ya uraihu wa kilomita 750 iria iraneire igwakwo gatagati ka Isiolo ikugerera na iria ikoretwo igithondeka mathekania nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wonekete kumuraraka kiuga gukunita kurehe itheru wira-ini. And I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, you know, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road. Athiĩte na mbere kuga atĩ gũkinya rĩu kũrĩ na ene kandarathi mũgwanja mambĩrĩirie wĩra barabara-inĩ ĩno na mĩario ĩno ndĩtwaranĩte na ĩrĩa ya mũnini wake Kithure Kindiki thikũ ĩmwe thiru gĩikaro-inĩ gĩake na atongoria kuma Meru. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak. President Ruto arurumurite uhoro uyu wa itheru ria ciraniro ciake hindi ya kuruguria tabarĩra ya mwanya ya utambia wa thitima cia hinya wa riũa kuri icigo iria itatambĩtio waya cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ nyingĩ arĩ kaunti iria cirĩ rũgongo rwa bũrũri. This will be for Kenya Power. Ciũria cia wĩhokeku wa ciraniro cia president ni ũndũ wa Kenya makoretwo makiarĩrĩria ũndũ na munini wake Kithure Kindiki augĩte rĩmwe president ni arahĩngĩcwo na kuruguria tabarĩra itarĩ bange wega na kumutiga na gĩconoko. Hatutaki rais akuje to inspect projects which we are not sure there is enough funding, the project will be completed. We want to spare the president from doing a lot of routine things. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Gatho wa Ngui wa Mwangi. Tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati ni gututhukire ngahiha iria cungiriire haro kuri ma MCA manyitanire mashati na kumbura na ngundi na mateke gikaro-ini kiao kia o mwaka. Makimenereria murugamiriri wa aige bunge-ini ya Nairobi Peter Imwatok ni undu wa kugeria kuhoria kayo kao. MCA aya maugite commission ya kuramata mishara SRC ni irigite kumwongerera mishara ya iguru indi nginyagia ndagika ino matire mona besha cia nyongerera. Mase wadia wa murithi ni wo tuhaririirie riboti ino. Duthurano eno ya mateke na ngudi nyumba-ini ya micemanio ya KICC itumukire thutha wa ma MCA kuothe bururi-ini kwaga kwiguithania bidi ya mucemanio wao wa o mwaka. We are very grateful for your coming to Nairobi and we welcome you to Nairobi, na tunatarajia tutakuwa na mkutano wa amani kwa sababu sisi Nairobi tunapenda amani. Ukiwa Nairobi kuwa na amani kwa sababu tunapenda amani. MCAs wengi hata wakiresign, as my colleague is talking about, anaenda kukufa, hana hata pension, ajui ataanzia maisha wapi. Umizwa kuanzia 2013 na mpaka sasa tugali tunaumia. So what we want kwa sasa ni actions. Mucemanio yo ugitongorio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna agerie kuboreria Ngui indi ma MCA ya marakara mao nimekwambateire. Nikiangalia huku naona ni Imwatok majority whip wangu wa Nairobi. Watu ODM tutakosana mbele ya wageni kweli? Sasa nawaambia tu mtulie, si ndio? When the mama boga or a poor woman or a poor man wakes up, he can only come to your house. Others' position, rarely will you find them near the people. And therefore, from where I sit, members of the county assembly need to be supported to conduct their affairs. Niguo bare no ituthuke kuratwika mwabo mwe ugite mutongoria wa aige bunge-ini ya Nairobi Peter Imwatok akoretwo akigeria gwitiriria kayo kao mai niguo kumaboria matikanirire mathina mao maria ni bamwe ni kwenda kuongerero misara, mongerero ngombo ya kugura ngari na mabeo besa cia marupurupu. Unasikia watu wako na depression sababu ya the kind of situation mnatuweka. Ukiangalia mambo ya ati lazima sisi tupige magoti ndio tukule kwa governance. Sisi lazima tukue, we cannot do our oversight work properly. And that's why you see tuko na shida mingi sana. Hata sisi tunapeana condition ya yule mtu tutachagua kama atatuangalia. Mtu kama atuangalia hata sisi hatutachagua. Hata sisi tunaweza kuwa rais. Kwani MCA akiwa rais Kenya itafugwa? Mendekithia mama MCA ya kuongerero misara mokite riri itua riri rimenereirio ni a Kenya kumana no rito wa muturire uria maragerera. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wadia wa murithi. Kumana na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo gicigo-ini kia obunge kia Maragwa na makiria tauni-ini cia Maragwa na Keno, mundu mwe ni atharikirwo oru ni muingi agikuirwo gukorwo ari munyitani migwate kiroko kia umuthi. Na toria mwandiki witu Joseph Wachira kuma muhuro wa county ya Murang'a aratariria ni gutafanitio mucemanio wa kwaririria uhaguku wa ugitiri Maragwa ona gutwika maafitha a honge cia ugitiri matinekinyia. Mbica-inĩ ici cia thimo iria cioirwo nĩ mũikari wa Keno kiroko kia umuthi, mũndũrũme ũyũ aroneka akiura thakame thutha wa kũrumio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũaga kũnyitani mĩkwate. Munini wa komishina Maragwa Gitonga Murungi augite mũndũrũme ũyũ mena mũruna ũyũ hotire gwĩthara megũkĩte kũgĩra mũrwaru ũrorire nyũmba-inĩ ya kũrora arwaru arĩa matigĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. And they were able to treat the patient somewhere near KCB. But the mistake that they made is that they never involved us.
maya magithiaga na mbere mucemanio wa kiugitiri ni utabanirio tauni-ini ya Maragwa kurumirira ciiko ta kunyitwo kia hinya na kuragwo gwa kairitu ka miaka 3.5 Eliza wa Maitha, kunyitwo kia hinya kwa muthuria kiuma Githii, njuragano gatagati ka mawaganu mangi. Torore muthenya ngiria arekira drofa wega na maguta nitugukita mucemanio uyu tumenye maguta mekagwo ni thirikari kana ya ikagira tona ni ndahuriru na hareri-ini na ndiraringwo bangeno na ona gutuika maabitha wathani matinekinyia. Munini wa komishna augite ona niyo marabangite mucemanio ucio indi mubunge wa Maragwa aroyo ugoci wothe na oho ati kuma na njama ya gutharikira ceceni ya borithi ya Maragwa. Ndi wa Maua uria utongoririe mucemanio uyu arauga kwina mutongoria muthure guku Murang'a wi thirikari-ini urenda atabanie mucemanio ucio ariwe. Haha kiuga ona ni kuri na ngari iguthiururukaga kuga mucemanio wa umuthi ni mukanje no yatharikirwo ni muingi. Siasa baya maisha baya tondu hindi iria twambiriria kurehe migayukano ati uyu wanga thirikari-ini nigetha agoce na aria uria gutagiriire atigite Wanjiku akiumia na wale ange makero meitungati-ini. Njuge county commissioner wewe ni muoga dekererio njuge bwana DCC Murungi na security yako yote ya division ACC ninyi ni waoga. People who are kind of mobilizing, for the meeting on behalf of the MP went around saying that they were coming to that meeting so that they can get to remove security officers from offices. So automatically, our attendance for that meeting became untenable. Kana Eliza gagitanyo gugathikwo muthenya wa rucio mucemanio wa kiugitiri utabanitio tauni-ini no ya Maragwa ona gutuika ni mucemanio utekinyitio ni maabitha a ugitiri guku Maragwa ona kana kaunti-ini ya Murang'a. Ngiribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nigatho Joseph Wachira. Afitha umwe wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Magadi Kajiado ya Ithero arathi na mbere na kuhonia nguraro thutha wake gutharikirwo ni gikundi kia nyanake mwena wa Entasopia Gurumani kaunti-ini ya Kajiado. Mari mihango-ini ya gwikia ngono mwikuiro wonyitani kia hinya mwena uyu. Wacuka mwakiarie ni wotuhaririirie riboti ino. Kuringana na kamanda wa borithi Kajiado ya Ithero Ephantus Kariuki, maofitha ya borithi mauma mihango-ini ya gwikia ngono mwikuiro wa unyitani wa kia hinya na riria mamuikirie ngono gikundi kia nyanake kiyumiria makenda mwikuiro atiganwo nake na gacagaca-ini no niho mambiriirie gwikia mahiga kuri afitha umwe wa borithi agiire na nguraro. Then this morning our officers went to pursue the suspect and upon arrest of the suspect, when they had placed the suspect in the vehicle, some local youth gathered around the vehicle. They wanted the officers not to carry the suspect with them and be handed over to the society so that they can solve the issues amongst themselves. While the officers were driving out, they hurled stones on our vehicle, and the driver of the vehicle was badly injured on the right side of his head. He was taken to the local dispensary and given first aid, and later taken to Magadi hospital where he was treated. He is in fair condition. Kariuki ni akomithitie giko giki akiuria muingi kunyitanira na maofitha borithi hari kuhukia ciiko ici kuria ongereire ati namba ya atabania a ciiko ici iri iguru. As police officers, we are deeply saddened by that. We never expected to have a retaliation from the society when we are arresting a rapist whom has raped one of their own. This means that really the society itself, it knows more than what they are they have hidden more than what they are telling us, the public. They know more of something within themselves. They don't want the suspect to be taken to custody, and that's why you find them injuring our officers. It is sad. One officer is injured, and it is not acceptable. Mwekuirwo uria wikirio ngono atanyitwo gukinya igoti-ini muthi wa rucio. The suspect whom we arrested is one Samuel Timonyi, a Masai male adult, aged 27 years. He is in custody,
and we are going to take him to court probably by tomorrow once we finish processing the issue, the case. Kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mwĩkũĩrwo ũngĩ wa ũnyitani wa kĩahinya na ũrĩa waikirio ngono mwena wa Oloika nĩ arakinyirio igoti-inĩ na kũrekererio na bodi ya ciringi 500,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kisamis, Kajiado ya Ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ahũri biashara hamwe na mũingĩ nĩ marũnganĩte nginyagia ceceni ya borithi ya Kĩrũgũya magĩkwĩra maabitha a ũgitĩri makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Matongoretio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ maugĩte kũrĩ na ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Boni Wathuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ ahũri biashara oro hamwe na aikari matongoretio nĩ mũmbunge wa Gacoki wa Gĩtarĩ magĩtabania mũrũrũngano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya magĩkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ na iria marauga atĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Kũringana na onjoria matuka ma M-Pesa marauga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo duka-inĩ ciao magatunywo mbeca na amwe ao rĩu mararuta wĩra ũyũ na wagagu. Kũu thĩinĩ agĩũka akĩiya thimũ yakwa ya M-Pesa na akĩthi akĩyonereria mbeca ciothe iria ciarĩho. Niliripoti huko lakini kuanzia hiyo siku hakuna matokeo niliona. Na leo ndina kĩmako nĩ ũndũ ũcio rire nkiweka no ankorere ngĩ na evidence nĩ ciarutirwo nyingĩ mũno ngari-inĩ before cineto koguo bado ndirikara na guoya nĩ ũndũ ũcio ng'orire. Maugĩte atĩ mweri-inĩ wa Januari mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩ anyitirwo kĩahinya na akĩũragwo na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono na thengia wa gũkorwo mwĩkũĩrwo mũnene nĩ amenyekire. Andũ na kũu area na kũu ploti andũ nĩ mathamĩte makathiĩ kũngĩ tondũ maruga kũna insecurity tondũ barĩa tũrĩigua endagĩria na barĩa ararikũrutĩra ciana ndona andũ nĩ mekũbũrwo ngeta. Marauga atĩ thũgũrĩ ya bangi taũni-inĩ ĩno nĩ ĩrehete thĩna kuona atĩ ĩrenderio nginyagia ciana cia mathukuru na amwe ao nĩ maingĩrĩtio biacara-inĩ ĩno. Mwana ũcio akoretwo akĩendia bangi na kwendia bangi gwake nĩ kuga atĩ arathiĩ na bangi akenderia ciana ici ingĩ no ti mwana ũmwe marendia ciana nyingĩ cukuru. Andũ itũ Kĩrũgũya nĩ mekũgũrũka mothe mathire na ciana cia cukuru ituĩke na mĩkora tũkorwo ciana iria tweterire rũciũ igatuĩka binya witũ tũkorwo tũtina ciana cia rũciũ rwitũ. Mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa ũtongoretie mĩrũrũngano ĩyo augĩte atĩ angĩkorwo maabitha borithi nĩ maremetwo wĩra wao aikari nĩ mekwĩgitĩra na njĩra o ciothe. Andũ mandĩkĩte OB na mũndũ ũcio nakuo arathirĩtania andũ gũkũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ aitũ athiĩ na mbere kũthirĩtania andũ aitũ tuge cigana nĩ cigana. Akĩamũkĩra mateta ma mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga Andrew Naimbai augĩte atĩ nĩ mambĩtie gũtabania birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩguo gũcokia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya. Utatuambia unatembea ukitafuta nini? Watu ya pikipiki tunawajua hao wako kazi. Wale wengine unatembea tu bila ene mpango, tutakuwa na wewe. Ndio security tumalize. Kũrũmĩrĩra kwaguka kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari kũrũrũngana taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na kũrĩa matetetie honge cia ũgitĩri makiuga atĩ nĩ igondereire wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Na riboti ya ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ twĩna ndagĩtarĩ na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa kanua koguo ndũgathiĩ kũraya. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
Karibu. Netwake aneko kuona. Nitakena. Ona ajo erie nako. Mahe, yes. Alekona nigeo. Nike we. Niwe gezi kwa Brico Homes dia daga ko thuboro. Tumira ya daga rito ka Brico Homes. We na ko hana gato dona jira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negri magana mana ma 80. Deposit negri gana rimwe. Balance uri hena meri 6. Oho, twena broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550. Ona kwenya huru gwa Kongo negri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ndihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha Tuli ukitito giteithio muthenya. Mundu ena kaundu agika ni agerie gwika ni atige kuhoya. Angiri makona tondu wina wathe ri angathika manene. Ndurakimuona agithie wira. Utigakora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro. Nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make. Ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwenyo ikikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio. Ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu. Mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo. Jetagwo Simon Kibe. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ikundi ingĩ itiganĩte iria ciĩ rungu rwa ministry ĩno nĩ cionanĩtie mateta mao kumana na kũnyiha kwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga ministry-inĩ ĩno harĩ o mwaka. Kũringana na ikundi ici, ũnyihu wa kĩgĩna gĩkĩ ũcũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩria motungata mathibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thĩinĩ wa gĩikaro na kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ĩno Harry Kimtai endekithĩtie kamĩtĩ ĩyo gũtigĩrĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yaheo kĩgĩna kĩiganu nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere. Chair, the requirements I just go to the total is 426,795 against the BPS allocation of 172.6 billion Kenya shillings. Oho kamĩtĩ ĩyo nĩ ũrĩtie thirikari kwambĩka mĩbango mĩkinyanĩru kuona rĩu thirikari ya Amerika nĩ ĩrarũgamirie ũteithio wayo kũrĩ bũrũri wa Kenya. 28 billion gap at once is really huge for the country, especially for life-saving commodities. And therefore, as we prepare and conclude this budget, we need to look at those critical areas, especially supporting counties to to roll in some of the programs in an integrated manner, and also not losing the current gains. What we were trying to do is to map out in matters human resource the core HRH that is needed, the core commodities that are needed, again the data compartment, because you know they used to also have patients. Arũgamĩrĩri anene ya mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ onao nĩ monekete makĩrarakwo nĩ kũnyiha gwa kĩgĩna na makauga thirikari nĩ ĩtiganĩirie rũhonge rũrũ. Our major requests are one of our major challenges is personnel emolument, totaling 2.6 billion shillings. The reason being that the hospital facility, the rate of expansion of the hospital in terms of introduction of new services has not been matched by the increase in PE for the hospital. So we have a significant deficit.
Riu thirikari ni uritio gwetha njira nginyanĩru niguo gutigirira mihango yothe ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndinarũgama na magaikia rĩtana Arenyika nduthi-inĩ. Wanjiru Meta Al-Hakim niwe wina riboti ino makiria. Ica ikuhi mitaratara thiini wa ruhonge rwa utwarithia wa nduthi guku bururi-ini yaya gucenjia angikorwo mendikithia meru mawatho kanainie na wira uyu ni mekuhitukio. Mbere ndaya niguo gukorwo na bodi ya ruhonge rwa ukui wa nduthi na umenyereri barabara-ini thiini wa thirikari cia kaunti, na mundu wothe ungienda kuruta wira wa ukui na nduthi ni aribataraga kwiyandikithia na thirikari ya kaunti. Nao a minister kamiti ya ukui kaunti-ini megukorwo na gibarua gia kuneana maritwa mari othe mariheagwo marua ma wira wa nduthi kuri ruhonge rwa ukui na umenyereri barabara-ini NTSA o thutha wa mieri 3. Riandikithia ringi riria ri watho-ini ucio ni ati ciana cia thi wa ukuru wa miaka 13 itigwetikirio gukuo ni nduthi hatari na mundu mugima unginyitirira mwana ucio aikarite gatagati ka mutwarithia wa nduthi na mundu ucio mugima. Oho atwarithia a nduthi matigwetikirio gutwarithia nduthi njira-ini iria nduthi itetikiritio kuhitukira, ta njira iria andu mahuthiraga magithie na maguru, undu uria atwarithia a nduthi mekaga kaingi riria kwina muhatikano wa ngari no uria ukunyitwo akurihio faini ya ciringi 20,000 kana kioho kia mieri 6 kana atungio ihera ria kioho na ihera ria faini ciothe hamwe. Oho watho-ini ucio atwarithia nduthi matigwetikirio gukua mundu mugima hamwe na mirigo ikirite kilo 50 thabari-ini imwe. Oho ugikuo ni nduthi we ukuwetwo hamwe na mutwarithia wa nduthi no mwaka mukorwo mwikirite ngufia cia kugitira ciongo hindi ya mitino hamwe na magoti ma umenyereri. Indo iria ibatie kurumirira ikiro cia ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo niguo KEBS noho ibatie gukorwo na rangi urakurikana riria mwi barabara-ini kwe muthenya kana utuku. Undu ungi ni ati mundu wothe wi nduthi ni egubatara kumiandikithia na thothaiti ikurikanite rungu rwa watho wa thothaiti hamwe na kugathika mitambo iria hitukitio ni ministry ya ukui thirikari-ini cia kaunti ya guteithagiriria hari mihango ya kumirumirira na kumenya hari iri mahinda-ini mothe. Riu wagwetererwo ni kuona kana watho uyu ni ukuhitukio na uge wa ene nduthi na atwarithia acio ugukorwo uri uriku wigie mendikithia maya. Wanjiru Meta wa Al-Hakim, Inoro TV. Meta wa Al-Hakim ndikana we no wende mawatho macio makorwo makiendekithio no wega twandikire kuhitukira kuria kwa Inoro TV mwena wa Facebook ona kana YouTube. Tugathi na mbere ni ati tafarira ya mwanya ya Kenyo na Kenyo kiumia giki turaranirie na James Gicero uri rutaga wira wa kwendia mithemba itiganite ya mboga, matunda oro hamwe na indo ingi cia thoko mwena wa Keep Left kure mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Dereva wa tafarira ino ni Wanjiru Meta Al-Hakim. Tafarira tiege ni Kenyo na kiumia giki turaranirie na James Gicero uri rutaga wira wa kwendia mithemba itiganite ya mboga, matunda hamwe na indo ingi cia thoko mwena wa Molo. Barabara-ini ya Keep Left guthie Olengoro-ini ni kuo turacemania na James Gicero haria arokaga o muthenya gwetha king'otore. Nyendagia aina yothe ya matunda, kabici, waru, marigo, kila kindu kihuthikaga mucii. Muthenya wakwa wambagia thinacara, njukaga haha thinacara nigetha nganjia gwibanga kuria nguruta indo ingi na guka kwanjia gubanga ha wira.
indo ici imwe ngiraga Nairobi ingĩ ngagira na guko Nairobi ngiraga indo ta apples na guko Githii ngagira indo ta marigo maya ma kuruga marigo maya ma kweruhia melon nacio ciumaga Uganda waru nacio ti guko migunda-inĩ na kabici. Wagi wa mawira maria James eriragiria kuruta ni umwe wa maundu maria matumire James Gicheru ecuranie njira ingĩ cia gwetha mĩaramano na wĩra ũyũ nĩguo warĩrĩ ciria rĩake rĩa mbere. Nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra rĩ ngĩona no hũthĩre hakiri ciakwa na hingũre kawĩra karĩheaga irio. Okay, kĩrĩa gĩatũmire nyanjie ndĩcirie biacara ĩno nĩ ũndũ wa mbere ndonire mũno wa Kipref gũtirĩ grocery ĩkoragwo na indo wĩra aurutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na nĩguo ũmũteithagia kũhingia mabataro make ma kĩmbeca. Okay, wĩra ũyũ biro ciakwa nĩguo ũrĩhaga tondũ ona ihinda rĩrĩa ndanjirie 2019 na ũkuona ndĩrĩ haha ũguo nĩ kuonania wĩra ũyũ nĩ mwega. Biro ciakwa ciothe cia nyũmba maaĩ thitima ciothe no njuge nĩ wĩra ũyũ ũrĩhaga. No ta mawĩra maria mangĩ nĩ kũrĩ mathĩna maria Gicheru atũnganaga namo arĩ mathero-inĩ. Mathĩna reke njuge nĩ maingĩ tondũ indo ici kaingĩ cikoragwo seasonal. He hĩndĩ ũkuona indo fulani ningĩ cigathi cikaga maũndũ ta macio. Ũndũ ũngĩ nĩ ũkuona customer agoka agakorwo make trust nawe agacoka nĩaragũragũra agacoka akanjia gũkua agĩthama no athame nginya na ngiri na ndũkamenya. Gicheru nĩ mwĩtĩkia wa atĩ gũtirĩ wĩra na kawĩra bata nĩ mũtu na kenyũ cionagĩra nda. Nĩma kenyũ na kenyũ cionagĩra nda. Wanjĩrũ Meta wa Al-Hakim, Inoro TV. Riri twerekeire ihinda rĩa wĩnyerekia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatatũ kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a nĩ rugũrĩtie kambeini ĩrĩa ĩna mendekithia ma maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũcenjio nĩguo bũrũri ũgacĩre. Na ta ũrĩa Victor Kinothia aratarĩria, mũthikabu James Maria Wainaina augĩte maũndũ maya mendekithĩtie mahingio bũrũri-inĩ waya kuoya mwerekera mwerũ. Makuĩte ibandĩko ciena ndũmĩrĩri itiganĩte, akristiano a kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a mathiũrũrũkĩte taũni ya Murang'a o nginya kĩharo-inĩ gĩa Cathedral mwena wa St Mary's. Muoroto munene nĩ kũrugũria kambeini mbere ya ihinda rĩa wĩnyerekia ya kwendekithia maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkĩrĩre. Kũringana na mũthikabu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, mamwe ma mendekithia maya nĩ kũhũrana na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kũrĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Tũkoretwo tũgĩkũmithia na maũndũ ma ũragani marĩa makoretwo mekuo na mũno makĩria kũragwo kwa atumia na iretu na ningĩ ona ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo nĩ andũ mataramenyeka makanyitwo magatwarwo kũndũ mataramenyeka kũrĩa marĩ na rĩngĩ ona makora kaimana. Mangĩ nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na mwathanĩre mwega hamwe na atongoria kwaga kwaria ciugo cingĩcũngĩra ngũĩ. Ũrigitani mwega thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, maũndũ macio mothe tũroiga mathire na handũ hamo gũcoke maũndũ mega, mũikaranĩrie mwega, mwĩkĩre mwega wa maũndũ, ningĩ ona ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda gwĩka maũndũ marĩa Ngai endete. Maugĩte maya mothe mangĩhingio bũrũri no woe mwerekera mwega na Akenya othe maiganĩre na metĩĩre bũrũri wao. Tuikare thĩinĩ wa bũrũri mwega ũtarĩ na mbara, ũtarĩ na haro, kũiguanĩra ũru, gũikanĩria mĩgambo, kwaga kũnyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mabataire kũnyitanĩrwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma St Mary's kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Katha cia mwanya mũno makĩria Victor Kinothia.
Jane Dirago niwe muhotani wa muthako wa Aviator Players of Love campaign na shabiki.com. Jane uria ni murugi thukuru-ini wa anake wa Narumoro niaremetwo ni kuhitha gikeno giake thutha wake kuhotana kimajika gia shiringi 500,000 kuona arahuthirire o shiringi 50 tu gutha. Niwe muhotani wa kere kihitano ni giki kia mweri uyu augite besha ici ni kumuteithia hari kwambiriria biashara. Oho Jane augite no eguthi na mbere na guthaka shabiki na kuria andu mathake muthako uyu kuona ati ni wama. Mundu uria ukuyukia uhotani kihitano ni giki agukora akihotana shiringi 500,000 na agie na thavari ya gukuo ni ndege. Nyiri uthaya no ndutaga wira cukuru ndi murugi cukuru itagwo Thome Boys iko hakuhi na Rumoro. Shabiki ndamenyire through TVs, ndamionaga tikigathiririo TV-ini na Facebook. Ngitake interest ya kwambia guthaka na Shabiki, nigoretwo ngithaka since last year na ndiratwika mushindi wa 500,000. Ngenete muno ni kushinda mbeca ici tondu ni ikundeithiriria ni ngwambia biashara yakwa na riu ndigutwika mwandiko ona ino ndwike mwandikani na no njende kwira andu mathake Shabiki ni ama na andu ni mararia bia mundu ndagakue ngoro na athaka na gakuria athake Shabiki ni ina mbeca njega. Gitakiria riu twingire thiini wa iharo citu thutha wa kuhotana bitika cia golf bururi-ini wa Rwanda. Mike Karanga uria ni muthaki wa golf gikiro-ini kia pro kirabu-ini kia Muthaiga ari na mwihoko munene mwaka uyu ngucanio cia Magical Kenya Open. Ngarangano ici irahurithio cabi muthenya wa rucio kiharo-ini kia golf kia Muthaiga na irehete hamwe makiria ma andu 100 kuma mavururi-ini matiganite Kenya mari atandatu. Ngucanio ici itire cia hotanwo ni mu Kenya. Kindu kiria kinene muno twagirirwo gukorwo tugiciria ni gukorwo ati gutire kwagia mukenya uri wacinda tournament iyo na ngwiciria rita riri nirio ritu na Ngai hamwe na ithuĩ ni tugukorwo tugithie kurugamirira bururi tukenie bururi na tukenie nginya Ngai. Expectation is very high, siguru muno tondu bururi wothe na thi ngima ni raturora gwiciria ithuĩ ni ithuĩ pillars kana itinge kana ituge cia bururi ni ithuĩ tukoretwo ni ithuĩ tugutumwo ni bururi uyu witu wa Kenya tuthie tukarugamirire Kenya kuria Muthaiga. Gatha cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV tugicokereria turacokereria na gicunji kiria nyendete muno makiria kia ugima wa mwiri ndagika inano tambe tukire turacokereria. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Top Gear loves Kenya. Oh yes! Thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mamathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia
Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Do you have a passion for the medical and health professions? Train at Jordan College of Technology, which is a brand recognized locally and internationally. We are now announcing our March intake in our School of Medical in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, social work, science laboratory, optical, and more. We boast modern skills laboratories and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for March intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka guku ni kupuragia kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inama kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura na be unekere jarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, tugutaithia atia? Ona twi haha nja. Oh. Tafarira ya wathire ku ngiko haria hothi uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akabure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka kenda ungikorwo wathire ku au mangitia gure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana ra maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga aciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria wathire na mbere matire ndi mucaragia rangia na ciria wakwa ingimuria o haria ri gacoke mucii aciari mera bata nake coka tu mucii njetago Simon Kibe tafarira ya wathire ku Gatho cia mwanya mureri wa Inoro TV nitoka thiini wa gicunjĩ kia muthia kia mohoro maitu na giki turoraga horo wigi ugima mwega wa mwiri muthenya wa umuthi turaririria horo wigi ndereti rimwe kana murimu rimwe mundu atangihota gukwira wina guo tondu turaririria horo wigi utheru wa kanua hihi niki gitumaga ukore rimwe na rimwe mundu ni akorwo akiruta ruhera ruru kanua-ini gake ni ati angihota gukorwo agitigira ati maundu macio mothe ni mathira ni murimu uriku tondu ndagitari aranjira uyu ni murimu na tondu ndagitari muriukie kiri guku ri karibu sana guku kwa Inoro TV thengiu muno ndakena muno ni guka ngwiciria nyambe ngeithie mwiroreri twiriganite nake tafarira uria ndagitari no muthi tutiakiuga tuke live nigetha tugithi na mbere na ndereti ino ya ugima mwega wa mwiri ndaigua njira atiriri oro wigie gukorwo ukinunga kanua ndigwite o uria gwitagwo ri ni murimu ni murimu to uri ungi na reke njuge ni murimu o affectaga andu aingi muno na no amenya kanua niko kaheanaga impression ya mundu na reke ngwire ati kuri andu makumenyaga ni undu uri usmairaga na uri kanua gaku kahana koguo ni heanaga first impression hari mundu mocemania na mundu kamenya mundu uri ahana koguo murimu uyu ri tiwe uko affect ta murimu uri uko affectaga we mwenyewe uratuma nginya andu ari angiri matuike affected na riu we wamenya wina murimu ucio ri no ugutwike wa uko affect nginya uri ura interact na andu ari angi tondu riu riria wakirwo nurari kinunga kanua ri onaga andu acio matirenda kwaria okorwo ni gutheka matirenda gutheka makiaria mararia mehugurite koguo ugakora murimu ucio ni ugutuma mundu affectwo uria maisha make magukorwo ma atiriri murimu uyu wa kununga kanua ri urehagwo niki na hihi na njira ya githungu nungia tweritwo ria githungu nigetha hihi mwirori urakwo hau agakorwo gitaukwo
Good. Murimu uyu na githungu ri witagwo halitosis. Halitosis kuri andu mangĩwĩta bad breath. Alright? Na murimu uyu ri ni urehagwo ni itũmi nyingĩ. Na nikio hindi yo tukwaragia ngwirire atiriri. Mũndũ ũmwe no anunge kanua ni ũndũ wa ũndũ ũmwe, na ũrĩa ũngĩ nake anunge ni ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Na ni ũndũ wa mwĩroreri gũtaũkĩrwo ri, tukuga mũrimũ ũyũ no ũrehwo ni maũndũ mana. Wa mbere no ũrehwo ni thĩna ũrĩa ũrĩ kanua. Kanua ka mũndũ. Alright? Wa kerĩ no ũrehwo ni mathĩna mangĩ me kũndũ kũngĩ mwĩrĩ-inĩ, no ti thĩinĩ wa kanua. Wa gatatũ, mũrimũ ũyũ no ũrehwo ni irio kana mĩkĩre ya maũndũ. Okay? Nĩ ngũtarĩria hau. Na wa kana gwĩ kĩndũ gĩtagwo psychological halitosis. Psychological nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ gwĩcirĩrĩria nĩ aranunga kanua na ndũngĩmũ-convince otherwise. Alright? Koguo maũndũ macio mana nĩmo matũmaga kĩ? Kanua kanunge. Rĩu tũngĩũka harĩ maumana rĩ, tũngĩambĩrĩria na kĩrĩa twĩtaga local factors kana kanua thĩinĩ. Most of the time ũgũkora mũndũ akĩnunga kanua rĩ, thĩna ũkoragwo wĩ kanua. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 ũkoraga thĩna ũrĩ kĩ? Wĩ kanua. Alright? Na thĩinĩ wa kanua rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ anunge kanua? Wa mbere, kwĩ mũrimũ wĩtagwo gum disease kana mũrimũ wa kĩni. Magego ũrĩa makoragwo mahana rĩ, nĩ tũkoragwo twĩna igego rĩrĩa tuonaga, no igego rĩu rĩ, rĩkoragwo rĩnyitĩrĩirwo nĩ kĩni na ihĩndĩ. Koguo rĩrĩa mũndũ akorwo ena thĩna wa kĩni rĩ, kĩni kĩu rĩmwe nĩ kĩimbaga. Kĩimba rĩ, nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩho rĩ, gĩkagĩa na bacteria, cigoka cigaikara kĩni-inĩ kũu, cikehitha, na ũgakorwo na kĩndũ twĩtaga gum disease kana kĩrĩa twĩtaga periodontal disease. Kĩni gĩkĩ hĩndĩ ya kĩimba rĩ, we wĩna kĩni kĩimbu nĩ ũkũmenya? Nĩ ũkũmenya tondũ kĩambagĩrĩria na gĩko. Mũrimũ ũyũ wa gum disease wambagĩrĩria na gĩko. Ũgakora yes nĩ ũrakinya magego, no gwĩ kũndũ gũkũ kĩni-inĩ, gwĩ kũndũ ũrona kwĩna tũnyamũ tũirũ tũraumĩrĩra kũu kĩni-inĩ. Twaumĩrĩra tũnyamũ tũu tũthiaga tũkũrĩte na wathambia ũgakora tũtirathira, kana ũgakora igego rĩaku rĩarĩ rĩa white rĩrathiĩ rĩtuĩkĩte dark kana rĩgathirĩire, na rĩmwe ũgĩthamba ũkaigua kwĩ manyamũ marenyũka. Na ũgakora nginya igego rĩu tondũ kĩni gĩkĩ nĩkĩo kĩnyitĩrĩire igego rĩ, o ũrĩa gĩko kĩu kĩrathiĩ kĩingĩhĩte noguo gĩthiaga kĩrĩte kĩni, igego rĩkanjia kũraiha. Okay? Nĩ ũkoraga rĩmwe nginya ũkoraga tarĩu atumia arĩa akũrũ hihi matagĩthambagia magego, ũgakora mũndũ ũramũkora na igego iraihu mũno, ti igego rĩramera, nĩ gĩko kĩu gĩ kanua-inĩ kĩrathiĩ kĩrĩte kĩni gĩaku, na gĩko gĩkĩ rĩ gĩkoragwo nĩ irio iria itigaraga kanua tondũ nĩ wakĩrega kũ-brush, na bacteria iria ciĩ kanua cianyitana cigatũma cikanyitithanio kĩndũ gĩtagwo calcium kĩrĩa gĩkoragwo kĩ mata-inĩ, gĩkomĩrĩra igego-inĩ such that ona ũngĩgeria kũ-brush na brush gĩtirauma. Koguo gĩko kĩu rĩ no gĩtũme ũnunge kanua. Na kĩambagĩrĩrio kahora. Ndikona mbica ici cirekĩrwo haha nĩcio. Rĩu ĩyo rĩ nĩ ĩratuonia wega ũhoro wa gum disease. Ũngĩrora kĩni kĩu rĩ, ũrore kũrĩa harĩa igego rĩhakanĩte na kĩni rĩ, nĩ ũrona kwĩna indo ci hau. Na nĩ ũrona rĩu ti igego. Kĩu nĩ gĩko gĩikarĩte over a long period of time, gĩkanjia kũrĩa kĩni kĩu. Alright? Na kĩarĩa kĩni kĩu rĩ, kĩni kĩu gatuĩka infected. Na nĩ ũgakora nginya igego, tarĩu tũngĩrora igego rĩa mwena wa thĩ rĩ, nĩ ũkuona nĩ iraihu tondũ kĩni kĩu kĩrathiĩ kĩũrĩire igego. Na gĩko kĩrĩa ona ũngĩgeria kũ-brush tondũ nĩ gĩikarĩte for some time gĩtiumaga. Na kĩrĩa rĩ gĩtũmaga nginya kĩni kĩgĩe na mahira na nĩ ũkũnunga kanua. Koguo that is one of the local factors iria tũrauga thĩna ũrĩa wĩ kanua ũngĩ-cause ũgĩe na kĩ? Na mũnungo wa kanua. Wa kerĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na cavities kana kwenjeka magego. Magego njugaga marĩ kwenjeka nĩ ta bara ĩgĩte pothole. Okay? Tũrima tũu tũrĩa twĩ magego-inĩ thĩinĩ, ona rĩrĩa wa brush rĩ, gwĩ gĩko kana irio cigaraga thĩinĩ. Cigaraga thĩinĩ gũbutha. Gĩko kĩambia gũbutha kĩambagia kũruta mũhera fulani. Na mũhera ũcio rĩ nĩ ũgũtũma ũnunge kanua. Na mũndũ nĩ okaga kwĩra ndagĩtarĩ ngĩthambagia magego karanunga. Nĩ ũndũ brush ndĩkinyĩra kĩ? Kũrĩa kwĩna marima. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi gĩa kerĩ gĩa kĩrĩa gĩ kanua kĩngĩtũma meke atĩa?
magego kana kanua kambie kununga. Wa gatatu nĩ tũĩ kanua nĩ karĩ bacteria nyingĩ mũno, na bacteria ici rĩ tuga nĩ bacteria njega rĩrĩa ciĩ in the right quantity. No rĩrĩa mũndũ aga gũthambia magego wega, na tũkĩaria ũhoro wa gũthambia magego tondũ nĩ nguonia andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthambia magego. Waga gũthambia magego, gĩko kĩu gĩatigara kanua gĩthũkagia nyamũ twĩtaga pH kana environment ĩrĩa ĩrĩ kanua. Bacteria ici njega rĩ cikambia gũtuĩka bacteria njũru, na bacteria ici njũru rĩ rĩmwe by product iria ciumaga kwĩ bacteria ino rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga hydrogen sulfide. Ĩyo nĩ gas njũru mũno yumaga kanua-inĩ. Ũgakora mũndũ ona akĩaria ona haraihu nĩ ũraigua kwĩ mũhera ũrauma. Koguo nĩ bacteria iria ciĩ kanua ciratũma agĩe na mũhera ũrĩa ũratũma kanua gake atĩa kanunge. Koguo bacteria ici ona rĩmwe nĩ ciĩhithaga rũrĩmĩ-inĩ, na nĩkĩo gũkora nginya kũrĩ andũ angĩ ũkoraga athamia kanua ũkona rũrĩmĩ rwake nĩ rwa white. Tondũ Ngai ũrĩa atũmbire rĩ nĩ kwaga gũthambia agĩte gũthambia rũrĩmĩ kana nĩ bacteria ciũkĩte cikaingĩha hau rũrĩmĩ-inĩ. Nĩ maũndũ macio merĩ, tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthambia rũrĩmĩ rwake. Rũrũ nĩ rũthambie kana rũrũ nĩ matarwagĩte? Rũrũ nĩ matarwagĩte. Ngwĩciria twĩna mbica ĩngĩ ya kuonania rũrĩmĩ rũhana white. Kĩu ũrona kĩhana white rĩ ti rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũhana pink reddish. Wakora ĩna gĩko ta gĩkĩ rĩ gĩkĩ nĩ gĩko, na gĩko gĩkĩ rĩ kĩihũrĩte bacteria icio, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũkorwo rwĩna tũcuĩrĩ. Koguo rĩrĩa ũrarĩa na ũranyua rĩ kũrĩ tũirio tũtigaraga hau thĩinĩ, na ũguo twauga irio icio ciatigara cikafament cikambia kũruta mũhera, bacteria cikaingĩra hau ũkagĩa na kanua nĩ karanunga. Ũgakora kwĩ mũndũ ũthambagia magego wega no ndathambagia rũrĩmĩ. Koguo gĩkĩ no gĩtũme onakĩo it's part of the local factors iria tũrauga ciĩ thĩinĩ wa kanua cingĩtũma mũndũ anunge kanua. Njũririe nĩkĩ kĩngĩtũma mwana mũnini wa mĩaka 8 anunge kanua? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, na njuge gĩtũmi kĩa mũndũ kũnunga kanua rĩ either arĩ mwana kana arĩ mũndũ mũgima nĩ kĩmwe. Koguo maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria rĩ tuga kwĩna local factors na nĩ twatarĩria most of them nĩ kwaga gũthambia magego wega. Ũgakora kanua ti gatheru, either nĩ arathambia magego makorwo mena marima kũndũ ndarathambia kũrĩ kũndũ kũratigara na irio, okorwo nĩ rũrĩmĩ ndarathambia wega, kana akorwo na mũrimũ wa kĩni ũcio tũreta gum disease. Koguo maũndũ macio mothe me kanua thĩinĩ rĩ no matũme mũndũ eke atĩa anunge kanua. Na nĩ tũgũthiĩ o ũrĩa tũrathiĩ gũtarĩria ũhoro wa systemic factors kana maũndũ mangĩ marĩa matarĩ thĩinĩ wa kanua marĩa mangĩtũma mũndũ eke atĩa anunge kanua. Tũtarĩrie maũndũ macio mangĩ matarĩ thĩinĩ wa kanua mangĩtũma mũndũ anunge kanua. Tũcoke tũkeha tũmenye atĩrĩrĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Good. Tugire local factors. Mwarimũ wakwa agĩthomithia njĩrire atĩrĩrĩ common things occur more commonly, kana maũndũ marĩa common rĩ nimo mahanĩkaga maita marĩa maingĩ. Tuga gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩa magego gũkorwo makĩnunga kanua gakĩnunga nĩ local factors. Alright? No rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo mena mathĩna mangĩ. Mũndũ ena magego matheru, ndarĩ na marima, gamu ciake nĩ njega, ona nĩathambagia maita 3 kana ona 4, no ũgakora kanua gake nĩ karanunga. Kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ na kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ thĩinĩ wa kanua ĩngĩtũma ũnunge. Wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo tonsils. Tonsils ko ciĩ na harĩa thutha wa kanua. Alright? Na rĩrĩa ciatuĩka infected rĩ nĩ cigĩaga na kĩndũ gĩtagwo tonsillitis kana ciatuĩka nĩ ciaimba. Na kũrĩ andũ makoragwo mena tonsils cirutaga tũhiga twa white. Rĩmwe cikaimba akaruta tũhiga twa white, na nĩonaga rĩmwe makĩhihinya ũguo na tũhiga tũu tũkauma. Tũhiga tũu nĩ tũnungaga ũru mũno. Na tũu no tũtũme mũndũ anunge kanua ona athambagia kanua gake wega. Alright? Koguo mũndũ ta ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ wa ENT nĩgetha macoti ũhoro ũcio. Tũhiga tũu tũrehagwo nĩ kĩ ndagĩtarĩ? Tũhiga tũu tũrehagwo nĩ tonsil gũkorwo ciĩ ndwaru. Ciakorwo ciĩ ndwaru rĩ rĩmwe rĩrĩa ciagĩa na tarũ rĩrĩa mũndũ ena homa kana ciana, na mostly nĩ ũkoraga nĩ ciana cigĩaga icio cigatuĩka inflamed. Ciatuĩka inflamed na rĩrĩa ciagĩa na infection rĩ mahira marĩa mabomaga kũu thĩinĩ rĩmwe nĩ mabomaga tũhiga, na tũhiga tũu nĩ tuo rĩmwe tũgeragia kũimba. Wahingũra kanua ũkona nĩ tũimbĩrĩire, na kũrĩ andũ moĩ nginya gũtũruta, na andũ arĩa marutaga tũhiga tũu nĩ moĩ nĩ tũnungaga mũno. Koguo no ũkore that is one of the reason ũrakora mũndũ nĩ anunga kanua. Wa kerĩ
Andũ aingĩ nĩ manungaga kanua rĩrĩa mena homa. Ũgakora mũndũ oka kwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndiranunga kanua, no wiki ici igĩrĩ ndĩrerwo ndiranunga kanua ũru mũno. Nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga upper respiratory tract infection, kana infection ĩrĩ thĩinĩ wa njĩra ya kũhuhia. Nĩ ũndũ wa mahira marĩa makoragwo me kũu rĩ, mahira mau na dead cells rĩrĩa mwĩrĩ ũrageria gũfight homa ĩyo rĩ, nĩ ũtũmaga ũkĩhuhia rĩ, ũrahuhia rĩera rĩranunga. Koguo no ũkore mũndũ kahinda kaigana ũna nĩ aranunga ũru. Kũrĩ andũ angĩ makoragwo mena mũrimũ wa diabetes kana mũrimũ wa cukari. Na haha nĩ ngwenda ndĩteithĩrie mũno tondũ ũyũ mũrimũ nĩ mũrimũ tuonaga mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central. Mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari nĩ kũrĩ correlation kana nĩ atarainie na gũkorwo ena mũrimũ wa kĩni. Koguo mũndũ ena mũrimũ wa cukari, probability yake ya kũgĩa na mũrimũ wa kĩni ĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Na nĩ tugire kĩni gĩatuĩka infected nĩ gũtũma kanua geke atĩa. Na andũ aya diabetes nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo ketone breath. Akĩhuhia rĩ, ona kũrĩ mũrwaru ũngĩũka ũkĩmũthondeka waigua mũnungo ũrĩ naguo, nĩ very characteristic, anunga tarĩ matunda. Okay, ciĩtagwo ketone breath. Ũmuone ũmwĩre thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthimĩrwo mũrimũ wa cukari. Kũrĩ andũ makoragwo mena mĩrimũ ta ya gũcokia, mũndũ arĩa kĩndũ akaigua kũrĩ indo ciracoka kanua. Na no amenya kanua ciauma nda gũkorwo kwĩna a lot of acid na irio ingĩ nyingĩ. Koguo arĩa macokagia irio cigacoka kanua rĩ, nĩ cigũtũma kanua gaka mũndũ kanunge. Kũrĩ andũ angĩ makoragwo mena mĩrimũ ta ya kidney disease. All these diseases nĩ ũgũkora nĩ cigũtũma mũndũ anunge kanua. Koguo maũndũ maya mothe tũrameta systemic factors tondũ nĩ maũndũ matarĩ kanua no nĩ maratũma mũndũ eke atĩa anunge kanua. Na nĩkĩo igua nginya kũrĩ andũ maugaga atĩ kwĩ mũndũ ũranunga thakame. Ndiũĩ kana ũraigua kĩndũ ta kĩu. So nĩ gũkora nĩ kanua karanunga no thĩna wĩ mwĩrĩ kũndũ kũu. Nĩtũke haha kĩhonia na he mũndũ aranjĩra tũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ kana kwĩna maũndũ natural things that can be used to clean the mouth. He ndawa cia kĩmerera cingĩkorwo cikĩhũthĩka gũkorwo cigĩthambia kanua. Rĩu niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa conventional medicine. No ũkĩrora ũhoro wa kĩhonia rĩ, wa mbere nĩ mũndũ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo diagnosis. No nginya kũmenyeke thĩna nĩ ũrĩkũ, tondũ tũga kwĩna maũndũ mana. Kũmenyeke thĩna nĩ ũrĩkũ. Na thĩna wamenyeka rĩ, nĩrĩo gũkũmenyeka kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Tuge for example nĩ mũndũ wĩna thĩna wa kĩni. Kĩhonia nĩ gĩkĩni kĩu gĩthondekwo gĩkorwo gĩtirĩ na mũrimũ. Okorwo nĩ mũndũ wĩna marima kanua kana enjekete magego, mathi mathondekwo nĩgetha irio citigagwo gwĩka atĩa gũikara hau. Okorwo nĩ mũndũ ũtarahota gũthambia magego wega, onio ũrĩa magego magĩrĩirwo nĩ gũthambia na athambie nginya rũrĩmĩ. Okorwo nĩ mũndũ wĩna systemic factors kana maũndũ maya mangĩ tũrauga mũrimũ ũngĩ, okorwo nĩ mũrimũ wa cukari, a make sure nĩ eka atĩa nĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na mũrimũ ũcio nĩ watuĩka controlled nĩgetha thĩna ũcio ũthire. But tugire maũndũ marĩa common things occur more commonly, but tugire most of the time mũndũ angĩthambia kanua gake tondũ 80% ũkoraga andũ aitũ matiũĩ gũthambia magego. Na ũkoraga mũndũ arathambia magego kĩroko akiuma. Hwaĩ-inĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthambia. Na tugaga okorwo nĩ ũrenda kũiga arata aku, thambia magego kĩroko. No okorwo nĩ ũkwenda kũiga magego maku, mathambie ũgĩkoma. Wow. Nĩtũke haha nĩtũgũka hau ndagĩka ĩmwe nĩ gũtuonia na ndagĩka ĩmwe. Nĩtũke haha kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra mouthwash. Mouthwash ibatiĩ kũhũthĩrwo na njĩra hana atĩa? Okay, mouthwash nĩ njega tondũ ĩkoragwo ĩna ndawa. Most of them ĩrĩa tũrekomendaga ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo chlorhexidine. Ndawa ĩno nĩ ta antibiotic. Na nĩ ya gũteithĩrĩria rĩrĩa mũndũ ena bacterial infection thĩinĩ wa kanua cituĩke cia kũhũrana na bacteria icio. No tũtirikomendaga mũndũ atinde akĩhũthĩra mouthwash all the time. Tondũ bacteria icio ci kanua tugire nĩ njega. Koguo wahũthĩra mouthwash mũno rĩ, nĩ ũkũraga bacteria njega. Na ũinterfere na environment ĩrĩa ĩ kanua. Koguo ti kila mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mouthwash. Kila mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthambia magego make na mũkinyĩ na toothbrush. No athi kwĩ ndagĩtarĩ woneke wĩna mũrimũ for example wa gum rĩ, nĩ ũkwĩrwo ũhũthĩre mouthwash for a certain period of time. Director wako Regina aranjĩra atĩrĩrĩ, tera ndagĩtarĩ atuonie ũrĩa tũbatiĩ gũthambia magego. Good. Haha nĩ njũkire na kanyamũ kahana kanua. Mũndũ akoragwo na njũĩ ya roho na
first of all brush ile wagiro ruko inayo ina Bristol cirungarite na tu recomendaga Bristol ile citagwo medium wathi brush warora ha kabandiko-inĩ nĩ ko ina soft medium na hard koguo ngiona medium nĩyo njega wa kerĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthambia magego wambagĩrĩria na igego rĩa magego ma na thutha ukahingũra kanua ũguo kĩndũ very important tugire gĩko kĩũkaga between gap ĩno ĩkoragwo haha between igego na kĩni o ta ũrĩa mũndũ akorwo na gap ndwara-inĩ nĩ hakorwo hena ta kamũhuko gakorwo ke hau koguo gĩthambia magego maku tuge nĩ maigũrũ rĩ ũgatũma brush yaku ĩikare at 45 degrees nĩkĩ nĩgetha ũgĩthambia rĩ tũmenya mũtũtũ twa mũkinyĩ rĩ nĩ tũraingĩra gatagatĩ ka gamu na igego nĩgetha gũthambia hau thĩinĩ tondũ hau nĩho gĩko kĩhithaga gĩtiko kĩhithĩte haha gĩko kĩhithĩte haha igũrũ so okorwo nĩ mwena wa igũrũ ũkeka ũguo andũ aingĩ mekaga ũguo okay ti bũra ũrathambia nĩ magego koguo tũ recommend ũangulate brush yaku ũguo ũcoke wĩke circular motions okay koguo ũrathiĩ ũthiĩte ũguo brush ĩno ĩkorwo ĩthondeketwo ya gũkaba magego at least 3 koguo ka make sure waigĩrĩra magego-inĩ hau ũguo ũgathambia na nĩũrona brush yakwa ndĩhana ũguo ĩigĩtwo at 45 degrees ũgathambia ũguo ũgoka ũkĩte ũguo warĩkia mwena wa nja ũgathambia kũrĩa kũrũmaga kũrĩa andũ mariganagĩrwo mũno nĩ mwena wa na thĩinĩ na gũkũ nĩkuo gĩko kĩihũrĩte koguo consciously ũka make sure mwena wa na thĩinĩ onakuo nĩweka atĩa nĩ wathambia ũguo weka mwena ũyũ rĩ ũgeka taguo mĩena yothe ĩna ya magego ma thutha alafu magego ma mbere rĩ onamo ũkaangulate ũkaiga brush ĩinamĩte hanini nĩgetha mikinye ethie igirete ko gatagatĩ ka gamu ugathio thambĩtie ũguo nginya mwena wa kĩanda gũcie ndereti ino ya magego nĩ tũgũcokera rĩngĩ mũno makĩria ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria na ici ciothe ndihota gũkorwo ngĩciũria tondũ ndona Regina kĩnjĩra rĩu wakarwo nĩ twahĩtũkia mathaa aranjĩra atani nyoa hewani tukorwo tukiuga ũhoro thengiũ mũno wakarwo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka na otore njugire nditagwo Dr. Muriuki Ngoro ndagĩtarĩ mũnene wa magego thĩinĩ wa Nairobi County Government thengio na nĩ kũhopu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya right ndereti no ndina thira nĩ gũcoka o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa kanua na no tũngũkĩenda kũmenya maũndũ matiganĩte ta hihi kwĩ andũ matakoragwo meyũĩ kana hihi nĩ maranunga kanua hau no ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ũhoro maitũ ma thaa ithatũ thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV niĩ njĩtagwo Wakarũra Wangĩtũ na akĩmũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari gĩa na hwaĩ-inĩ mũthaka. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kuchagua Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha kana nĩ gũte babe horera bairo cio kanoke mũci ũrĩa gwaka haha we ndũrĩ wabona no menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magiĩ kũringa itherũ no ti maya tondũ Smart Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ